Good, thank you muno guthi na mbere na kwirorera Inooro TV ni twakorwo twaheo ndeto cia wigithia wa migunda ni ageni a Njoroge wa Githinji kuma gwa kambuni ya Top Care. Riri ni ihinda ringi ria kugarurira turongoreri uhoro wigi utungata kuri andu ethi. Ndeto iria kama gwa Kang'ethe atangiciaria citherane ika mwiroreri utegutuma kiurio na kana maoni maku makoni utungata kuri andu ethi, na oho itari na mundu mwithe thiini wa studio na nigekeno kinene rucini ngiamukira Pastor Joyce Kariuki wa kuma kanitha wa GOA kuria Kahawa Wendani. Pastor Joyce Kariuki kuma GOA Kahawa Wendani, githika rucini na karibu sana Inooro TV. Good to see you. Good to see you too. Ndakena Yes. Nego. Uhoro wa matuko. Matuko no mega. Ke njuge ndi mundu murathime na ndirauga gwa ati tondu wi pastor. Ndi mukenu ndi murathime. Okay. We uhana atia? Ni ndiri na uru ndi kuona thayo muingi na ngakena ni gucoka mucii uyu wotugi no tana. Nego karibu sana. Ni kundu kwega. Amen. Tareke ni ndu wa mundu utakuwiri twabe tukumenya makiria Pastor Joyce Kariuki no rugendo rwaku uturo waku tawe tamburukie. Okay, thank you muno. Ni njitagwo Pastor Joyce Kariuki na nyumite kuria itura ria Nyandarua County nikuo njiarirwo ngarererwo kundu gwitagwo Nandarasi kuria North Kinangop, ngathomera kuu ngarikia ngagicoka ngakiuma kuu ngathie matauni tofauti ni thiete Naivasha, ni jikarite Mombasa, ni jikarite Karau na njiarĩtwo mucii wa ciana ithano ndi mwana wa gatatu wa Njeri na Kariuki. Ndiagiciarirwo ndi muhunjia na no Ngai ni akindeithirie ndagikura ngigituika muini ngituika muhunjia na hunjagia na kanitha wa Glory Outreach Assembly kuria Kahawa Wendani na uguo ni macio nimo mawira maria njikaga na ndi muciari bado na nyimbo ciakwa ikiri kuria YouTube mundu ungikienda gugiciona Pastor Joyce Kariuki. Yes. Winaga nyimbo iriko nyimbo ciake? Nyina nyimbo cia kugoca Mwathani cia ira cia kurugaruga tucietaga cia kigoco na cia guthathaia. Ungithie ku YouTube ni uguciona no ni kuri nyimbo cigugutwara rungu rwa metha njigwa mukiuga tuthie rungu rwa metha ni kuri ingi cia kugoca nginya tuthithine. Uguo niguo njikaga twina rwimbo rwitagwo riboti njega ati Ngai ndarikitie nawe kama nema. Yes. Ukoretwo pastor kwa ihinda rigana atia Joyce Kariuki? Ni ngoretwo ndi muhunjia kwa miaka 10 na muini kwa miaka 12. Oguo ndiracokeria Ngai ngatho ni miaka 12 ya uini na toria ndauga kama undia ciarirwo ni ndi muini. Na ira ndokire itura ria Nairobi ndokire ngiruta wira ndambirie kuruta wira wa nyumba. Ngiruta wira wa nyumba kuria mwena wa Kahawa au kuria mwena wa Nairobi West. Ndauma Nairobi West ngithie mwena wa Thome ngiruta wira wa nyumba mwaka na nuthu. Na kuma hau haria ndarikiririe kwa bishop wakwa nyendete muno witagwo Bishop David Lagana. Kuu ni ndarutire wira wa nyumba mwaka mugima na ndauma kuu tondu ni mundu fundithagio uhoro wa mundu gwibanga. Ndiacokire guthie kwandikwo wira wa nyumba ringi. Ndambiriirie kabiacara gakwa kure mwena wa Hunters ga kwendia matunda. Na riu tondu ni barabara ni ithondekagwo na ndendagiria barabara-ini ri ngirwo njehere nigetha bara iyo ithondekwo na ria yeheririo Bishop ni andeithitie ngiuma gwake kahota kuruta nyimbo ciakwa tondu ndiari no hotinie kana na mbeca ingihota kwirutira nyimbo ciakwa no akindeithia ngigia na nyimbo ciakwa. Uguo hindi ya biacara ya ndambiriirie yathirire ndoire CD iria ndari nacio ngiambiriria kururia itari na ngari itari na radio itari na ki na inagira mundu Ngai nanye akanja taina ru rungi taina ru rungi ndarikia kanjira hindi ria ngacigwa radio-ini ni ngagura na ni ndathiaga uguo ngendia na ngaigua rimwe ngwite ngoro muno na but finally no ndiakiuma goro uguo ni ndagie mwe kana igiri na ngaigua ngenete ni tondu ni undu wi thiini wakwa na ndirendia nyimbo ciakwa na kumania na hau ngithi uguo nyambatirite kama ungihota nani kwirutira CD yakwa ya keri ira itagwo ni wa ciama. Yes. Good. Niki gia kuguciriirie uhunjia-ini ugigathi uguo tuike pastor na wagitwira haria ukiumete ni haraihu. Niki gia kuguciria nginya ukienda gutuika pastor? Ni njiarirwo mucii wa andu mahonokete. Oguo hindi ria twathamire kundu gwetagwo Kipipiri kuria North Kinangop
twathire kundu gwitagwo Nandarasi na ira twathire Nandarasi hatiarĩ na kanitha warĩ hakuhĩ twathomaga kanitha wetagwo Apostolic Faith Church ũguo nĩ ũndũ wa baba kuona distance kũringana na harĩa kanitha warĩ rĩ na ciana nĩ nyingĩ tũnĩigua twarĩ ciana ithano tũtingĩahotire hĩndĩ ĩyo gũkuo nĩ baithikiri ithuothe rĩ twambĩrĩirie kanitha wa Apostolic Faith gwitũ nyũmba ũguo ndereirwo mũciĩ wa andũ mahonokete undu ucio ngiwenda ugikorwo ri thiini wakwa ngikone ni ndireinithia kuria mucii nake baba itu akahunjia mami niwe wari mutumia chair ready agagitu yes my brother makiri hindi yo junior youth mena my sister na ndari Sunday school na ria methutha wakwa uguo niguo twambiriirie na Ngai agiteithia muno mucii gwitu gukigia o mundu akoragwo na ndarama na ria ngikaringaringa ni twainaga muno na Sunday gwakinya rucini twaharagiriria nyumba itu andu magoka nyumba ikihura tukiambiriria gucemanagia nja riria baba ni andu ni marahia muno ni riua tugithie cukuru wetagwo Kiambariki Primary School akihoya kirathi tugithie ku kirathi gikihura Ngai agiteithia andu aria mokire tukihota kugura mugunda kuria twakite kanitha wa Apostolic Faith Church Nandarasi uguo utungata wakwa umite na mucii heno ndo wa gweta ati mucii kwanyu ni kwa andu ahonoku we nawe we muhonoku allow me ngoria kuhonoka niki kuhonoka ni gutiga maundu maria wekaga matene ukambiriria maundu mangi meru hindi yo ndi mwana na ngika maundu macio ndekaga ri ni ndarutaga mawira macio ni kuona baba na mami ni mareka hindi yo ndiamenyete uhonokio niki no uhindira ndakinyire miaka ya gukurana wega na uru ngihota kumenya no ndicagurire undu uria ingika no uria ingienda ni ndacagurire gutungatira Ngai na kuma hindi yo ngihoerwo ni baba ngitigana na maundu maria ndekaga tondu ringi ni ndakihenanagia hindi yo na ndekaga tu maundu tutakoragwo turi twega ugatigana na maundu kuhonoka ni gutigana na maundu maria wekaga matene ukambiriria maundu mangi meru na muturire ungi mweru yes good kiuno wacokia na no wacokia wega gutiga matene ndia kurora ngona we mundu mwithi we muyuthi na uri utungataine wa Ngai utungatagira andu othe kana no yuthi tungatagira andu othe kamau tondu kuria gwitu Kahawa Wendani Ngai ni andeithĩtie ngehokerwo ibada itu ya mbere ya Githweri na ibada ya Githweri ina andu a mithemba yothe ina andu mahikanitie ina andu maumire ihiko-ini ina yuthi ina ciana uguo ndungatagira andu a mithemba yothe andu a biashara andu matari na biashara uguo ndietĩtwo ati mwena oro umwe wa yuthi njĩtĩtwo kuhunjia kunjiria andu othe mugucagiriria yuthi atia kanitha-ini gwitu Kamau twina mibira twina mibira ya football twina mibira ya rollball ya floorball oguo ni tuthondekaga tournament tugeta miyuthi kuria Githurai na twina timu itu itagwo GOA FC na thaici irathakira ligi ya iguru muno yes oguo iyo ni njira imwe tugucagiriria miyuthi nayo tondu reke ngwire Kamau haria tukinyite no nginya wethe mbinu iria ikurehe miyuthi kanitha-ini tondu tungika maundu maria twekaga oro tene kana marithu twakorire magiko ni tugute yuthi itu na yuthi itu ni marenda maundu maria mari relevant na haria turi oguo ni twethete mibira ira tuthondekaga ma tournament na hau hari hindi o twacemania ri tukagia na andu mekumariria na kumera tondu ta kuria Githurai ungiuka Kamau ri andu aingi muno meyuthi maingi muno ri ni urire ndawa-ini cia kurevia angi njohi-ini wakora miturire yao thia rimwe kiharo kwirorera mibira o tondu ni ndugamirire ta pastor ngakora andu makomete ku iharo-ini magire mwihoko oguo ida mubira ucio urathie na mbere ri na nie thiaga ngegeragia kumariria o mubira ugithia na mbere tugaikara thi na mundu na tondu riu ni mamenyete thiini wa kiharo-ini kiu ri oguo ni ukuigwa mundu ni arenda gukuria kiuria na agakwira kire giatumire eingirie ndawa-ini na ngaiguira anake aitutha muno ni kuigwa maundu maria maragerera na maria marahitukira na ndari na mundu angishare nake oguo ta kanitha nitukorwo tumahete platform ta icio moke mibira-ini hindi yo marathaka tuka interact nao makahinguka tukahota na ithuĩ gukimateithĩrĩria makwiraga mendaga atia yuthi endaga atia mukiaria nao niki kimagia muno na mendaga atia rimwe yuthi ni monaga ta matarendwo kana ta mataraheo opportunities cia gutungata
kana makaigua ta matakinyanĩire ũtungata-inĩ, makona rĩngĩ ta andũ arĩa makũrĩte mena mĩaka mĩingĩ ta mena more experience kũmakĩra. Ũguo ũndũ ũrĩa maugaga marenda nĩ atĩrĩrĩ, onao nĩ maheo chance ya kwĩitũrũra, ya kũruta kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wao, ya kuga ũrĩa mangĩenda mekĩrwo na matikahinyĩrĩrio. Njugaga atĩrĩrĩ, korwo niĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra wa nyũmba kwa Bishop nĩ ahinyĩrĩirie one no kairĩtu ka wĩra na ndauma kũu ona atigane nani, ndingĩrĩ mũndũ ũrĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ anyitire kĩrĩa ndarĩ nakĩo, akĩnyita guoko na akĩnyonia ndĩ mũndũ wa bata. Ti andũ aingĩ mangĩkorwo na andũ Kamau kwao nyũmba akũruta wĩra acoke athiĩ amũtware kanitha-inĩ matungatage nake. Bishop wakwa ikaraga thĩ ngamũtungatĩra, ngamũhunjĩria na akanjĩra tũrathime tũkiuma kanitha tũgĩthiĩ. Ũguo youth nĩ ĩrabatara maheo chance. Na ithuĩ kũrĩa gwitũ nĩguo tũreka. Tũrauga nĩ person baton. Arĩa me igũrũ kana arĩa makũrĩte ta Bishop akanengera mũndũ ũngĩ kamũtĩ, mũndũ ũngĩ koguo areka. Na ndaranengera mũndũ mũkũrũ take kana wĩna mĩaka ta ĩrĩa we arĩ nayo, ararora me youth nĩgetha tũhote kũmahe opportunities cia gũtungata. Ũguo a youth marenda opportunities na marenda handũ mekwĩitũrũra, handũ mekwĩyaria. Yes, na handũ mekwendwo. Nĩguo. Yes. Nderoragĩra handũ mũthenya ũngĩ ngona ũthia kũmahunjĩria kũu Gĩthũra ibara-inĩ na kĩ gĩothe. Mamũkĩraga kiugo kĩa Ngai atĩa? Kamau gũtirĩ kũndũ niĩ itangĩhunjia. Na ngiuga gũtirĩ kũndũ itangĩhunjia he rĩmwe ndanyitĩtwo ngathiĩ cell na ngĩrara cell thikũ igĩrĩ ngeragia kũrora kĩrĩa gĩatũmĩte nyitwo ngona ngaga. No nĩ ngona atĩrĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai andware kũu, tondũ rĩrĩa ndathire kũu ndacemanirie na andũ marĩ kuo na ngĩmahunjĩria kũu. Ũguo nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ itangĩhunjia, thiaga ngacemania na mĩyuthi. One thing nĩ manyamũkagĩra wega tondũ monaga ta tũrĩ arika. Hĩndĩ ndĩrathiĩ rĩngĩ kĩharo kĩu ndingĩkĩra kara ũguo njĩkĩrĩte, ngũthiĩ njĩkĩrĩte nguo cia sports nĩgetha tũhanane nao. Ona no njĩkĩre nginya gakĩpu nĩgetha matikaremwo nĩ gũka kũnjarĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa thiĩte ũũ nĩ megũkũhe gĩtĩo mũno na matirenda gũkuhĩrĩria makĩria. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũma andũ metigĩre ahunjia hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kara. Ũguo nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ relevant na ũrĩa mahana. Ũguo nĩ ndĩmakinyagĩra na makamũkĩra. In fact nĩ kũrĩ ngĩmahonokete na amwe nĩ atongoria tũmahete ũtongoria kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ, magatiga njĩra ciao njũru makahonoka. Kamau mwanake ũmwe okire wabici gwakwa akĩrĩraga. Nĩkĩ? Akĩhe rũgano rwake ũrĩa rũhana na nĩ rũgano rwa kĩeha mũno, na ndikwenda gũkiumbarania maũndũ marĩa ekaga tondũ nĩ maũndũ me magigi. Ayũka akĩrĩra mũno, tũkĩaria nake, tũkĩhoya nake. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ mũndũ mũnene mũno. Ndikwenda kuga kũrĩa arutaga wĩra tondũ ndikwenda kũmũ-expose, no nĩ tuonete mogarũrũku maingĩ mũno. Na Kamau ndakwĩra nĩ twaragĩte, mwanake ũcio anyuaga ndawa na anyuaga njohi. Wamũkire atĩa nĩ acitigire? Nĩ atigire. In fact rĩu ona nĩwe ũkwarĩria andũ arĩa angĩ akamera ũrĩa mangĩtiga, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wendaga kuma njohi-inĩ na kuma ndawa-inĩ icio akaremwo. Kũrĩa gwitũ every Thursday kuma 6 to 7 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũkoragwo na gĩkundi gĩcemanagia kĩa andũ arĩa marĩ drugs-inĩ makiuma na arĩa marenda kuma na matirahota, magacemania me hamwe. Ũrĩa umĩte akaruta ũrĩa ũtaumĩte, akamwĩra atĩrĩ ndekire 1 2 3 4 na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndĩ haha. Na nĩ Kamau nĩ ũgũkora andũ arĩa manyuĩte njohi-inĩ icio kana ndawa icio nĩ andũ athomu mũno. Ũgakora mũndũ atigire wĩra nĩ ũndũ wa njohi, no harĩa emenyeire rĩ akaribomu rĩ, ũraigua mũndũ ũcio ena wĩra, ena ngari ciake, nĩ acokereire family-inĩ yake. Andũ acio nĩo tũranyita tũkamarehe kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ tũkahingũra mũrango ũcio nĩgetha mũndũ ũngĩ wĩ hau ũrageria kuma njohi-inĩ na nĩ aremetwo agoka every Thursday. Gũtirĩ marĩhi tũrarĩhia, tũmaheaga nginya cai nĩgetha mahote gũka mateithanie. Ũyũ umĩte njohi-inĩ ateithie ũyũ ũngĩ nĩgetha mĩtũrĩre yagĩrĩre. Ndona mũraruta wĩra mwega ta ũrĩa ũrarutwo nĩ
ha Excellency Pastor Dorcas Rigathi wa kurwa na njohi na ndawa cia kurebia ona nyine mureka wega kura kanitha wa Njui no riri Pastor Joyce Kariuki na mundu ukuragi Kariuki no Kariuki ni baba wanyu Kariuki ni baba good mukiari nao makwira manyua indo cio niki okay maundu ni maingi wa mbere ni kwaga mawira mundu ucio okira rucini ndari na handu angiroka athie gwetha cibarua agakora ringi ni kuihurire akainuka atari na wira akainuka atari na mbeca akainuka atari na mwihoko ungiroka handu kama uma na mwihoko ati ni ukuona kinduri wageri mwihoko waku ni uthiraga andu acio ni ugukora makomete ku ndirakwira Githura Ikimbo rucini nginya hwaini ti kwenda kwao na ti kwenda kwao na ugakora riu ringi kuu ni kuria kurenderio ndawa uguo kindu kiria kuona raithiri ni aneo ndawa icio athia kendie one kiria ekuona na gacagaca-ini yo ya guthie guciendia ri onake agekora ari unyuini ucio uguo na ningenda tu anake itu meende na maranirie ni moke kuria gwitu kanitha-ini kwina opportunities nyingi cia mawira na tumarire uria mundu angiyenda naguo yes muigura kanitha iko open kuri kila mtu hede ciothe ona tathe cikienda ikigwa de hinyererekeire ni goka kanitha ni ta borithi borithi ikoragwo hinguritwo 24/7 kana thibitari ati we murwaru kama guti hindu tangithie thibitari oguo Pastor Joyce Kariuki kanitha wanyu wa GOA Kawendani na mwina branches nyingi muno inyu mutire ati no nginya mundu akwa muhonoku agioka kanitha ndo ni twetigiraga kuingira kanitha especially tani ungikorwo ndwi muhonoku ni ndiko ndihonokete no ndikihonoka ndio kaba kwaria ma muhinguragira mirango andu othe uguo ndakwira kanitha uhana thibitari ndungiuga ati ni andu aria marwarite homa aria mena malaria matigoke thibitari ni andu othe kanitha niguo uhana ni wa andu othe na Jesu na ndokire kuri ariega okire kuri aria oru na nikio rona Jesu agitiga aya 99 agathie gwetha uri omwe tondu fata witu munene ni ucio na riko no tumone acio othe oru moke tuciye na ukiugo kia Ngai igetha magaruruke ndiona kiumia wina uhoro niki wina kio muthenya wa kiumia ni kiumia ni mweri cigana muthe ni mweri 15 wako kuri 17 mweri 17 niki wina kio mweri 17 ndina igongona inene muno muno Kamau ria gukunguira miaka 12 ya utungata uria ngoretwo ngitungatira Ngai neguo ndakwira karugano gakwa nika gekiha andu magikaigwa no gegikeno nie ngikaria tondu niko kanduite mundu uria ndi muthenya wa umuthi ugu gakorwo ngicokeria Ngai ngatho ni gutwarana na ni miaka 12 utungata-ini na muthenya ucio iheo ciothe Kamau iria mugatuma oro nawe to ni njui ni ugatuma kiheo giaku ndenda kugura macini cia kuhota kuhunjiria imwana icio gikundi kiu kia imwana ndungatagira ni kinenehete muno uguo kanua gakwa gaka gukinyia thauti haria ingienda gukinyia uguo ndirahenda muthenya ucio Ngai andeithie ngure instrument cia kuhota kuhunjagia neguo uhoro uyu ugakorwo kuno kanjia thaa cigana uhoro uyu ugakorwo kuria gwitu kanitha-ini Kahawa Wendani Glory Outreach Assembly by the way Glory Outreach Assembly Kahawa Wendani ni kuo headquarter ya makanitha mothe ma GOA uguo ni ndirakaribisha andu othe ibada ikambiriria rucini na ngacokeria Ngai ngatho tondu gwitu ndakwira tukona ibada igiri no muthenya ucio bishop augite gakorwo irimwe hetwo muthenya ucio ri wothe no igongona rasmi rikambiriria thaa 8 guthie na mbere tukoragwo haria Kahawa Wendani kundu gwitagwo kwa Ngethe stage na andu aingi ni magoka Kamau aini ona memerekia ni magoka na andu akua ngogoyo maranjira magakorwo kuria ni kuri witagwo Mungai urutaga kuria gwitu wabici anjira ngwira ati ira Kamau ni ndimuthikagiriria muno ngogoyo no sandika yagakorwo kuria yes ru mundu agukurehera kiheo ati agukia kiheo giake kuhi kiheo mundu angienda kuhe kiheo giake no ni akuhuthira namba yakwa ya thimu iria ri 0702 671 375 shokera 0702 671 375 iyo niyo namba yakwa ikurehera Joyce Kariuki he kiheo giaku tugure macini tuhunjie Ngai tondu rucio niguo nduria njititwo wa gwika
na igongona riri ureta andu othe. Igongona riri ni ri andu acio othe. Andu ona uraigwa ni murege uka tuga kuria gwitu Glory Outreach Assembly ni mahali ambapo kila mtu ni mtu na Yesu ni Bwana. Mundu wothe ni wa bata kuria Glory Outreach Assembly. Ugo ndukaigwa ati toregetwo uka. Haya tutanikiria ri Pastor Joyce Kariuki ni twaria muno horo wa anake airetu. Airetu ya nini ni umaragiria makwiraga atia tondu nao ni nyona ari matamageragira mathina-ini. Airetu ya nini? Ciana cia airetu. Yes. Ciana cia airetu Kamau haria tukinyite ni marora muno tondu mararora besha makiria. Marora miturire-ini yao kiria mundu arenda ni besha. Ugu arenda andu aria mathukumire tene. Ndarenda mundu megustruggle nake methe indo ciao. Na ndonaga tene aciari mastruguraga woyaga mundu utari kindu na uyu ungi utari kindu andu magastruggle magakinya na makagia kindu kiao magita kiao makagura migunda makagura makari. Riu airetu marenda andu acio aria already mathukumite nigetha mahote kumaiga uria o enyewe mangienda. Ni mambatiritie miturire yao iguru muno airetu aya. Nikio urona mundu ona ni akuma thukuru agathie gwetha mundu uria wina uhoti kana wina ngari ungimukua nigetha iganane na andu aria angi. No gutire kindu kiega kiumaga hega. Reke mundu erutanirie nigetha agie na kindu giake. Uguo tire tutu nini. Thie kahora kari indo. Na hindi ukona kindu giaku ni ugakena umenyete ati niwe ukirutire wira na moko. Asante thengio tukwamba gwikiria na wageithio ni Mary kuma Moro. Arajira Kamau geithia my sister Pastor Joyce Kariuki ndiramwirorera ndi Moro etagwo Mary nake Muthoni Kayore arajira Kamau ni weka wega na thengio ni kuga ni uri honoka. Titago kuma gwa nturacokereria.